Rĩrĩ ndereti ya ũhotekeku wa gũtabanio kwa mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ĩthiĩte na mbere na kũnyita ũrugarĩ, atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte atĩ hatirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra mũtaratara ũgũtabanĩrio nja wa mĩthingi ya watho. Hakuna mazungumzo out of the constitution unless mnataka kusema katiba tunayo ni makaratasi. Kama katiba ni katiba, all of us we must abide by that constitution. Ni vizuri warudi bunge, sisi tuendelee huku bipartisan bungeni, tukate hizo mikakati. Tukikubaliana tutapitisha bunge, na kabla hatujakubaliana, mimi nitarudi kwa nyinyi wananchi, mtuambie mnakubali haya mambo, mnakataa, kwa sababu mimi ni kurepresent nyinyi. Atongoria aya manyitĩrĩire atĩ gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra mũndũ wa kuma na nja wa bũrũri akorwo arĩ mũiguithania wa maũndũ marabatara gwĩtĩkanĩria na thirikari kũrangithia thĩ kũgũrũ kwayo mũrũgamo ũrĩa President William Ruto aiyũkĩtie. Lakini mtu anaitwa Obasanjo, tulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Kofi Annan. Hatuwezi kuwa tu ati utakuwa na kutatafutia watu. Ati president wetu asungushwe aseme ataenda ku, ati una form kamati, unafanya nini? Kamati ya nini? What is the kamati ni ya nini? Kamati ambayo tunataka ni kamati ya rais na wananchi, au namna gani? Kamati ya rais kuona ya kwamba barabara imejengwa, stima imewekwa na mambo ya maendeleo inaendelea. I want you to be genuine in this conversation because we want to move our country forward. Wachaneni na sarakasi katika Kenya hii. I ask you, Raila Odinga and your team, let us love our country and let us support the president of this country because he was chosen by God. Ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩario ya ũiguano rĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio nĩ andũ 10, o mwena ũkĩendwo ũrute andũ atano, atatũ marĩ a kuma mbunge na erĩ nja wa nyũmba ya icirĩro, na o mwahũ wanĩrĩra amemba aguo nĩrĩo mĩario ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria. No ngwatanĩro ya Azimio ĩrenda thogora wa mũtũrĩre wĩkĩrwo mũtaratara-inĩ wa mĩario ĩno, ũndũ ũrĩa thirikari ĩreganĩte naguo. Uhuru Muigai Kenyatta, uende nyumbani, poa kidogo, wewe ungoje tuongoze serikali, na hii serikali itakuwa serikali ya kila mtu. Let Raila takes the position of mahali alipata na watu ya minority kule bunge waketi na sisi tuende mbele. Tumesikia mnataka kutengeneza kitu inaitwa shadow cabinet. Hiyo story mimi nataka kukataa, kwa sababu hiyo kazi ni kazi ya wajumbe. Mnataka kunyang'anya sisi wajumbe kazi yetu ya oversight, alafu tufanye nini? Ikereka rĩa mbere rĩa mĩario ya mũthemba ũyũ rĩtiarĩ na umithio, na ngwatanĩro ya Azimio yugaga Kenya Kwanza nĩyo yarehire iremithia, no thirikari ĩnyitagĩrĩra atĩ mũng'ethanĩro nĩguo waikaraga ũkĩrehaga maũndũ merũ hĩndĩ ciothe mĩario yatacũkia makinya ma gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.